Rucini rwega muthenya wa umuthi matanya maitu ati haria hothe muratwirorera muri rucini rwanyu ni rwanjirie rwi rurathime na haria hothe muri mwithayo guku gwitu o turia tumwiraga no thumbi na ruhuho na tugethi na mbere na kwira Ngai ni wega ni undu wa maundu maria mothe akoretwo agitwikira nenda twanjiririe na ithagumia ria muthenya wa umuthi na kaingi ona tukianjiriria muthenya na tukianjiriria mweri ringi mundu ni akinyaga handu kona mwaka ni guthira urathira he maundu maingi muno magukorete he maundu ukoretwo ukigerera ukarigwo ka Ngai athire ku ndathiete kunene giki nikio kiugo kia mwathani rucini rwa umuthi kuma Isaia 40 kuma kamuhari ka 28 karauga atiriri kai utari wamenya kai utari waigua mwathani niwe Ngai uria utuire agu na agu niwe wombire thi yothe ndari hingo agaga hinya kana akanoga na gutire ungihingura meciria make aria magite hinya niwe umocokagiria hinya na aria anogu akamaninira minoga andu ethi no mage hinya na manoge na mahingwo magwe no riri aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru mariumbukaga na mathagu o ta rwigi mahanyukage matekunoga na mathiage na maguru matekuigua ta matari na hinya no wega uri urangenia ni ati kai utari wamenya kai utari waigua karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV tumwiraga guku nikuo gutigagia ona mburuka ciothe irete tetagwo Michael Jenga rucini rwa umuthi turenda kwaririria undu kaingi utaragiririo ni andu muno ni undu wititwo uhahami wa ciana kaingi uhoro ucio ni ukiragwo na riria cia hahamwo ukaigua te family ni cioka hamwe na cianjia kwirana reke turihe kana reke twike kana no amenya ni muru wa ng'ani urekire ni mwari wa ng'ani urekire reke tukiriririe uhoro uyu no aingi matianjagia gwiciria atiriri mwana ucio warikia kuhahamwo ri maisa make mathutha-ini megukuru mahana atia twina andu aingi muno marathie na maguru andu agima no makuwite mirigo ya kuma mari andu anyinyi muno angikorwo wi umwe wacio twandikire 2288 twikuria kundu gugwitwo Facebook live na unya no unyandikire thiini wa Mike Njenga thiini wa Facebook reke twaranirie uria ciuria angikorwo he mwana uyu urahahamwo handu reke twarie uhoro ucio angikorwo wana hahamwo we mwenyewe na riu we mugima na uhoro ucio no ukoragwo wi thiini waku twaririe twire niguo tukorwo tugiteithia mundu ungi muthenya wa umuthi rucini rwa umuthi twina ageni tukanjiria na muthuri ti Reverend yes Peter Wainaina niguo ngatho nyingi muno nindakena muno na karibu sana asante na ndamenya wira mwega munaruta kuria wangige mwena conference irathie na mbere no tutana kinya hau geithia eroreri wa mbere ngwire ni wandathima ni kiugo rucini asante tuthii uguo ni uthiete wega nindakugeithia mwiroreri wa Kimuri rucini ni ngatho ngucokeria mwathani ni kuhe mweke uyu nigetha njuke twaranirie maundu maigana na mau twatongoria horo wa ciana na ni njui Ngai witu ni egututongoria na aturithie wega thank you asante sana twacokia ngatho na muthenya umuthi turi arathime muno no ukona Reverend Eli thiini wa tabarira ya Kimuri geithia eroreri mereri twari aku na kuri utungataga muriega inyuothe eroreri nikejugo na nene thegio muno ni gutu alika guku gwaku karibu sana na nitucoke ngatho ni kiugo kiu ni gia twaka au rucini asante na nikejugo ni thegio hamari tujitagwo Margaret kana Magi Muhia savaga kanithini wa mamlaka hiyo chapel guku Nairobi haha kuna University of Nairobi twina kanitha umwe na haha bypass eastern bypass hakuhina Tuliva small twina kanitha ingi iretwo mamlaka hiyo chapel Ruaka na ni ndimukeni ni mwathani rucini rwa muthi ndimuhonoku ni ndimwendete ndimuturiire na hari uguo ni ndina mwihoko ati uguo twerwo hena mwihoko thiini wa Kristo mundu wothe muhinyiririe ni
gikota kiu gikorwo giekirwe hariwe e mwana ndaka give up na ndukakue ngoro. Hena mwihoko thiini wa Kristo na Ngai nena andu aingi muno aguteithiriria uhoro-ini tocio. Asante. Thank you. Mamlaka no murathi na mbere na worship nights. Ni turathi na mbere twina worship night on Thursdays ya our university fellowship, na Friday nights, every Friday night twina prayer and worship nights. Karibuni sana. Asante. Ndali mukimu na worship nights. No ndirigicoka. Nuricoka. Asante sana. Mwamu ugakorwo wija wa bururi ugathie ugakorwo ukiona maundu na kuja ugacoka guku thiini wa bururi na ugakorwo nyingi ugikara na andu mathiireire maundu maya tukwariria muthenya wa umuthi. Geithia eroreri rucini rwa umuthi mere ritwa riaku na uria wikaga. Nie njĩtagwo Catherine Gathigia na ngoretwo ndĩ mwarimu mbere itanathie kũu Mwero ndathire na ndathomithagio gũkũ high school na ngĩcoka ngĩthie ngĩthomera ũrutanio mũno, ngĩcoka ngĩthomera counseling na psychology. Rĩu niĩ ndĩraigua ngenete nyambe njokie ngatho. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa gwĩtwo Inoro tondũ ndĩrenda twaranĩrie maundu maria nyonete na kuure mundu eragwo kuchuna ni ugenini kula ni kwenu. Asante. Riu kiria nyonete na kuu ni ndirenda kurira guku tondu ni kuo kihumo na ni kuo tugaga na Gikuyu njuguma njega yumaga ikuriro. Riu nie guku ni kuo ndonire na ni kuo ndirenda kurira koguo kiria nyunganitie thi yo thiete ndirenda kuria na andu aitu koguo njukite Kenya ni gwitu ndiraigua ndi mucii na maundu macio makuhamwo ciana ti guku gwiki ni kundu kuingi no ni twina hope na mwirigiriro ati ciana uria ikoragwo ithireire ciumagwo haria mucii na nikio turenda twaririe na andu aya tondu maundu macio matikagwo ni andu angi mekagwo ni andu aria mumoe andu anyu arata anyu koguo ni ndakena gukorwo Inoro ni undu uhoro uyu ni munene na ni uhutitie nie mwene maisha-ini maku. Thank you muno Mr. Yenga. Ni tukwariria uhoro uyu. Lea na ugakorwo ukideal muno na undu wigie meciria na ukorwo hakwi muno na andu aria mathiagira maundu ta maya geithia eroreri na ugitwire nawe ukoragirwo uko. Okay, nindamugeithia inyuothe wiroragira Inoro. Njitagwo Lea wa Gatuma na ndi mutarani ngoragwo ndi mwarimu kuria Park University wa psychology na ningi ni nyonaga clients okuo na ngona clients agi kuria Amani Counseling Center ikoragwo haria Bagathi na speciality yakwa ikoragwo i family na marriage. Ni kuga no nyone mutumia na muthuri no nyone mutumia na muthuri na ciana kana nyone mwana ari wiki kana muthuri ari wiki kana mutumia ari wiki. Njuge umuthi ni birthday yakwa. Hey, happy birthday. Happy birthday. Thank you. Ni mo share birthday na mundu to Njoroge. Na gakena tondu wira uria ndutaga njitikitie Mwathani anjitire ndiurute wi life purpose. Na koguo ngakena ati no ngungwire birthday yakwa kiaria kindu kiria gikenagia ngoro yakwa utara. Na koguo ni ndakena ni gukorwo ndi guku mucii wa Inoro. Karibuni sana. Asante. Leke twanjiririe hau tondu ni birthday yaku twanjiririe hau nawe. Uhoro wa kuhahama ciana niki child abuse niki na tungimimenya atia? Ketuge uhoro wa kuhahama ciana ni ukaga na njira nyingi. No uke na njira igwitwo sexual abuse, uke na njira igwitwo physical, meaning ni ukuhura mwana ucio na njira itari njega. Ni ukaga na njira ya emotional kana psychological abuse, meaning mwana ucio no umwire kana umwike maundu ma guthinia meciria na ngoro yake. Na no uke spiritual, na no wikore ni ureka tundu twa guthinia mwana ucio ukiugaga wina Ngai no ni guthinia urathinia mwana ucio na ni umenyaga mwana ucio ni wa muthinia tondu undu ucio ni wikaraga ngoro-ini ya mwana ucio kana the soul ati mwana ucio ona atwika mundu mugima undu ucio ndumumaga na extent ya ruo rwa kuhahama mwana okaga muno makiria riria angikorwo mundu ucio ni wa hakuhi muno muciari, brother, sister, cousin. So the closer the relationship the worse.
no ke njuge andũ arĩa aingĩ mahahamaga ciana nĩ arĩa me hakuhĩ na mwana ũcio. Nĩ mũndũ wa family, nĩ neighbor, nĩ mũndũ wa kanitha, nĩ mũrata, ona andũ arĩa twĩtaga moke tũikaranie nao gwitũ, ona no marutaga wĩra ũcio, kana nĩ mũndũ wa wĩra, ona kana mũgeni. Na ũgakora mwana ũcio athĩnĩkaga tondũ angĩhĩtie auge nĩ baba witũ, maybe athiĩra nyina, baba witũ aranjĩkire, aranyitire, nyina ambaga kuga wĩna ma. Kwaga gwĩtĩkia mwana ũcio nĩ gũ-contribute-aga extent ya ruo, na mwana ũcio akeĩra ngoro-inĩ yake ndikera mũndũ, tondũ mũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie ndananjĩtĩkia, gũtirĩ ũkanjĩtĩkia. Na ũgakora andũ aingĩ matũraga na ruo ngoro tondũ matietĩkirio rĩa mbere rĩrĩa magwetirie ũhoro ũcio, tondũ mũndũ ambire kũmaka akauga wĩna ma, arekire atĩa. Ũkona ũhoro ũcio nĩ ũgiaga mũndũ na ũgatũma mũndũ akĩrĩ na ndeto. Ngakena tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwarimũ, na makĩria moguo nyingĩ ũgacoka thukuru ũkauga ngũthomera ũndũ wĩgiĩ meciria na kwaranĩria na andũ aya mena maũndũ maya. Ta twĩre warimũ-inĩ waku ũgĩthomithia, nĩ maũndũ marĩkũ waiguaga na ciana, nĩ maũndũ marĩkũ ũrĩ wanaigua na ciana marĩa megũtũma tuone ici nĩcio signs cia mwana ũrahahamwo? Wa mbere, mwana angĩhahamwo akoragwo na guoya, nĩ atigagĩra, tondũ nĩ atigĩrire harĩa toigire rĩ, areciria rĩu agũkwĩra na uge ndũĩ. Rĩu koguo ciana icio ikoragwo scared maũndũ, kana akenda gũgũkenia mũno ndũkamũrie ũndũ, kana akorwo nĩ aggressive agakoragwo ethũkĩte. Mwana ũguo nĩ mũndũ nĩ endaga kũmũkuhĩrĩria, na arutani aingĩ arĩa mathomithĩtie mũno nĩ mamenyaga harĩ kĩũndũ mwana ũyũ itoĩ nĩ kĩgĩthiaga na mbere kana kĩanathiĩ na mbere, na waria na mwana agakwĩra nĩ maũndũ itangĩkwĩra. Rĩu waigua nĩ maũndũ atangĩkwĩra ũkamenya hĩndĩ ĩyo gwitũ tene rĩrĩa ndathomithagia gũkũ rĩ, twakoragwo tũtarĩ na counselors, no rĩu nĩ njũĩ mwana angĩkwĩra harĩ ũndũ wĩkĩkĩte geria kũmenya, no mwĩre ndũrĩ ũndũ mũru wekire. Kwanja ũguo nĩ very important kwĩra mwana aerwo nĩ ahahamĩtwo, ndũkwĩre mwana mbere ndũrĩ ũndũ wekire. Mũndũ ũcio wakire gĩko kĩu nĩwe wekire mahĩtia, we ndũrĩ ũndũ wekire. No mũhaka mwana amenye ena confidence atĩ agĩthiĩ kwĩra mũndũ nĩ agwĩtĩkio. Na wa kerĩ, kũrĩa cukuru mũndũ nĩ oragia nũ mũikaraga nao, nĩ kũrokire my cousin. Na ta hĩndĩ ĩno ya rũtha rĩrĩ, hĩndĩ ya rũtha, aciari nĩ mamenyerere, tondũ andũ arĩa mũrehage macere, andũ acio ndũmoĩ, mokaga gũcera no ndũĩ ũrĩa mekaga na ndũmoĩ. Koguo makenaga, mũgakena nĩ cousin wanyu mũtiĩrĩgaine, ũyũ nĩ wa mama, ũyũ nĩ wa tata, acio ndũmoĩ. Rĩu watiga twana twaku kũu na menao, ngero iria igeragwo ndũĩ, tondũ kana keragwo ndũkanoige nĩ thiri itũ, gagoka gagakira, tondũ ngĩmwĩra gũkũhũra mbara, rĩu kana gagakira. Rĩu maũndũ macio mothe ndĩrera aciari makoragwo me macho. Mũndũ erwo nĩ mwana ũndũ ndũkarũgĩrĩre na ndũkarakare, ndũkambĩrie gũkana, kira tu mwĩre nĩ tũkũrora maũndũ macio na nĩ weka wega. Kwanja gũkera nĩ ngwendete na nĩ weka wega, na gũtirĩ mũndũ ũrakarĩte nĩ ũndũ wa ũguo waiga, niĩ kwanja nĩ ndakena. Na ũgakanyita ũgakera, ndũgetigĩre, ndĩ mwena waku. Mwana akenaga aigua nyina e mwena wake kana ithe. No atata aya na mama aya tũrarehe haha, no maracoka gũka kũrehe ciũndũ gũkũ mĩciĩ-inĩ ĩno. A cousins ici tũrarehe hakuhĩ mũno, no maracoka gũka gwĩka maũndũ maya. Airĩtu aya wĩra twatigĩire ciana citũ, acio nĩo airĩtu a wĩra. Mũndũ nĩ amenyerere ciana ciake, tũhĩ twana twa tũhĩ. Ithuĩ tũtiatwaragia ũhoro wa kũhahamwo tũirĩtu, tũhĩ tũhahamagwo, no tondũ nĩ tuonirie twana twa tũhĩ mũtikarĩre. Koguo nake kũrĩa gagwĩkwo mwana akahĩ ndarĩraga, athiaga yũmĩrĩri ta mũthuri, rĩu wakera gakire. Rĩu rũgũtũra ngoro, reke ndĩmwĩre andũ arĩa othe mũrona gũkũ makĩnyua njohi kana maranyua thigara kana kĩrĩa ndawa, ndũĩ kũrĩa magereire, tondũ mũndũ wĩkagwo maũndũ macio kahĩ atũraga kĩndũ kĩũru. Niĩ no ndĩmwĩre nĩ njũĩ mũndũ witũ wekirwo, na
mundu ucio araumburire miaka 40 na tukumbura aumburaga ni kwenda ni undu arutite wira akabutwo akiheo mbeca nyingi no arire nyina mami kuri undu wekikire agikimwira no wekikire agakirira miaka 40 akirite no horo uyu onage no kunywa aranyua na ndari undu areka na relationship yake na mutumia ndiragira ukona ni anyuire ne wira mwega araheo ucio America araheo ta 1.5 million per month no citira mukenia ni undu ni unangirwo guku thiini gutire kindu kiuru ta mwana unangitwo haria ndikyo jimwirie jukuma njega yumaga ikuriro riu mwana ucio aumburire after 40 years riu na no athia counseling no ndari akinya hau hakuga no kuma riri ugire in the counseling umuthi huraga thimu ngero mwanake no arathie na mbere ti undu uhoragwo ati tondu no athie unywe dawa ni process uguthie process nene oguo tuire ukiririirie ugathie ukirutaga kironda kiu ugathie ukirutaga nginya muthenya umwe ona ukoiga ni ndiraigua ndi mwega uhoro ucio ni ndiraigua no njagirire ona njohio ndikunywa ringi koguo ni no njire andu aria manona uru methene na counselor na mutige ku dismiss counseling ni kindu very important tondu mundu counselor akuheaga hope na mundu wana haha mundu akoragwo na hope no twakiuga atiriri ni nda mundu ni agithiira through uhoro ucio wothe Reverend Wainaina hagakinya handu ngakiurira thiini wa kanitha niguo na kuo kanitha ngakora ni kuo kwina angi mararia ng'ondu cia ithe witu ati nao nio mathukire muno nio kamwana gagiuka o agiuka kuma haria thande guthie twambatite niho nyingi uraigua ciana nacio ni cianjirie guthukio na kuo kanitha ate ni wega muno Mike no ni kwenda kuga undu umwe mbere ya tuthiete kanitha ndeto eno kaingi yanjagia mucii tondu ongoro hindi kwana korwo ni na abuse ona timi yake yathirire ni ndirona ni hinda riri tondu hinda riri ciana irarerwo ni andu absentee mother and absentee father uona mwana agikorwo ni hahamwo mwana ucio gutire mundu urahiuha kumenya tondu matire mathaa amaitu ni makorwo na mahinda maitu tondu makoragwo me micii na ni angionire kairitu kau gatira gagitembea kena thina ni angionire kana kau uria karanjia kwihingira nyumba kena thina gakarega kuma kuri andu ukona thiku ici matiramenya tondu twi busy muno turokira utuku tugacoka utuku generation iria turarera ciana riu hakwa ingenda kwambiriria hau ati aciari tucoke micii na tugiage na mahinda na mwana ni horo muru muno kauma rucini tene ndunona mwana waku na hwaini ugakora ni akomire na kiumia gigathira mwana ucio kuhahamwo ni muiritu wa wira na ndumenye brother yaku we ukehindi mwe kuria ndakureire ngakuria handu etagwo kamutini kingero we ni njui miaka iyo na riu twi brotio he andu twaikaraga nao no ni twakoragwo tugithaka turi anyinyi muno ukona kairitu anko hakeuka gakora na gathi nyumba na gakehingira nyumba na gakarega guthaka na ithuĩ ringi na ni kari kare itu ndionire muthuri ucio handu oro riu ndaririkana horo ucio na riria ni ndagirio camba rimwe ngimuria niki akijira wona mama guo akijira mama tumaundu anianjika tumaundu turu ni wirite mamu wanyu anjiria ndamwira ni akanjuraga no ni ndiakiri na ugitwaria nyinyi about 10 12 years old no ni when you kwenda kimenyete tumaundu tene ndakimenyire uhoro ucio tene ni ukoragwo kuo na oguo auga ningi wathi kanitha-ini ni kuri kiria citagwo atia cihumbite njũa cia mbũri njũi cihumbite njũa cia mbũri no ti kanitha-ini guothe rimwe ntumika statement andu makona tari kanitha ciothe ni kuri kuria kuhana uguo na ni wega spiritual andu mamenya atiriri ndonereria mwana wakwa kanitha ku menya ni acio matungataga ku menya mirugamo yao tondu to kanitha na ritwa na glory na kiria kironeka menya mundu ucio murithiri aikarite atia ni arugamite na mucio hota gutwarira mwana njui wiciritie ni murithi kugo horo ucio ni mawikuo no ti makanitha mothe aria na wahunjia reke tumenye nia tuhekera ciana Sunday school
andũ acio nĩ matrainwo, andũ acio gĩaga mahinda nao wĩta mũthĩnjĩri kana mũtungati ukamenyaga andũ acio ndĩhokeire twana tũtũ, tondũ ongo he kanitha wagĩrĩrwo nĩ gwĩkĩrĩrwo rĩu nĩ kanitha wa ciana. Kanitha wa Sunday school nĩ wagĩrĩrwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno, na ningĩ ona wĩ mũtungatĩri ũtige gũikara kũrĩa igũrũ mũno, ikũrũkaga ũkaria na twana, ũkagĩa ta hĩndĩ ĩno ya holiday tarĩu he kamwe karanjĩrire karanjĩtirie birthday Sunday, na rĩu kana kau nĩngakahe tondũ nĩkaranjĩrire atĩ nĩndakerĩire, ndirarikana nĩguo kũrĩ, no kana kau nona kena attention karenda na nĩ njega mũno nĩgetha ngĩe na mahinda rĩu ngathi tũrĩa nao birthday ĩyo gacagaca-inĩ ĩyo ka birthday ĩyo na ngũikara thĩ nao rĩ, no ũkũmenya kana karĩa kareheria na gagaikara kando. Koguo nawe mũtongoria wa kanitha tiga kwĩhokera tu arĩa ũnete ciana ithomithie Sunday school, gĩa na mahinda na twana, menya na tuo twĩciragia atĩa, na nĩ wega mũno gwĩka ũguo. Mũtungatĩri no inyuĩ atungatĩri mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũhoro wa arĩa mũrarehe, kana niĩ ndĩ ta mũciari nĩ njagĩrĩirwo rĩmwe gũkaga ngaikara Sunday school ĩyo ona njigue ciugo iria na gĩthomo kĩrĩa marathomithio kũu. Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩa bata mũno, thengiũ mũno, tondũ mwana ũyũ akoragwo na mũciari mathaa 24 for 7 days in a week. Sunday school nĩ ya mathaa merĩ kana rĩmwe depending na age ya kana. So kana gakorwo kena mũciari mahinda maingĩ gũkĩra ũrĩa kena mwarimũ wa Sunday school. Nĩ hayagĩrĩire mũno mũciari amenye kũrĩa mwana wake arathiĩ kanitha ũrĩa mũtungatĩri auga, na mwana ũcio arathomithio atĩa, na ararĩtie atĩa na ciana ici ingĩ, na ararĩtie atĩa na mwarimũ wa kũmũthomithia kana arĩa twĩtaga child minders. Ugo mũtungatĩri uga nĩ ũhoro wa ma, ikunia rĩmwe rĩ nĩ rĩthũkagio nĩ waru ĩmwe thũku na rĩtwa rĩa makanitha rĩgathũkĩra hau. No nayo ĩno waru ĩno thũku rĩ nĩ kwendeka ĩmenyuke nĩ atĩa ĩhana ĩtanaingĩra nĩgetha ndĩgoe kũhamu ciana. Tarĩu ngĩheana example ya kanitha itũ ya Mamlaka Hill Chapel, nĩ tũgeragia mũno o ũrĩa tũngĩhota arimũ aya mekũhũthĩra this 1 hour in a week kana 2 hours makorwo me vetted. Na kũvetwo nĩ kuga atĩa, nĩ moĩkaine na moĩkaine nĩ gĩkundi gĩa gĩikaro gĩa kiumia. He kĩndũ tũtaga cell groups kana real groups kana rĩu tũkanitha tũrĩa tũmitaga gĩikaro gĩa kiumia o kiumia mĩciĩ-inĩ nĩgetha andũ mathome kiugo kĩa Ngai hamwe, mahoe hamwe, maranĩrie, mamenyane. Na rĩu aritũ maitũ maumaga kũu cell groups icio makoka me-recommend atĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, tukacoka tukamwĩra tukamũthomithia, agacoka agakomiti nĩ gũthomithia ciana ici. No reke njuge ũndũ ũyũ ũngĩ, ũhoro ũrĩa mũnene mũno na jukumu ĩrĩa nene mũno ya kũrera mwana ĩhe mũciari. Ũkarera mwana na wewe wĩ mũciari ũgateithia mwana kũmenya kũrĩa thũirĩ, thũ ihanaga atĩa ĩrĩngĩha mwana. Ngui ĩno ya njũi ĩkĩrĩte rũa rwa mbũri rĩ ĩkaga atĩa na tũrũ nĩ tũhana atĩa. Ta rĩu rĩ for example nĩ ndĩrathiĩte walk na hau njikaraga na harĩ Muru mũthenya ũngĩ ndacemania na kana kairĩtu ka mĩaka 10 karanjĩra atĩrĩrĩ nipatie sweet, na gatirĩ kanyona rĩngĩ nĩ rĩa mbere kũnyona. Ndĩrakoria ndĩrakera sina sweet, nipatie pesa ninue sweet. Ndĩroya kamweke kau ta mũciari na ta mũtungatĩri, ndĩra kana gaka kuhoya thwiti kana kuhoya kĩndũ kũ stranger no wekĩrwo gwati-inĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo twĩre aciari kwĩraga ciana citũ atĩrĩrĩ, mũndũ stranger kana mũndũ ũrakũhe kĩndũ mami wanyu atarakũhe kana baba wanyu atarakũhe bo mwĩtigĩre, ndũkeneane he ngui ĩno ya njũi deliberate. Na tondũ ciana nĩ innocent rĩ na nĩ trainable rĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kwambia gũtrainwo kuma o harĩa kĩhumo-inĩ, kwĩrwo mũndũrũme kana ona mũtumia ũrakwĩra ona nona arĩ mwĩtigĩre ndarire kana itu akatĩrĩ no ya atĩ to mũndũrũme ũhamaga kana no atumia nĩ marendia ciana thikũ ici. Nĩ kwĩna ciana, kwĩna child trafficking nĩ tũĩkaine ũguo, kwĩna maũndũ maya mangĩ ma all forms of abuse. Na we wĩ kana rĩ nĩ wanerwo nĩ mami wanyu ndũkanoe kĩndũ kwĩ mũndũ ũtoĩ akĩnjĩra mwarimũ anakũgwetera ũhoro Sunday school teacher nakwĩgera ũhoro ũyũ gĩtie kwĩjitenga tondũ mbũri gũtuka mbũri kũra ndĩrĩ mũhĩti. No he ũngĩra kwĩra mbũri ĩno tene rĩ ĩtanora rĩ nĩ ũkũmĩhe ũgitĩri ũcio. Na no nyende kwaria na aciari mĩratĩrĩ ũmũthĩ ũyũ,
ambia kwaria na mwana waku o tene umire ni kuri thu tutiikare tutoy bible na yatira atiri tutikare tu watchful, be watchful and pray. No tuke as wise as a serpent but as gentle as a devil, I mean as a dove. Kumina atiri uikare we macho ukijitegaga na maria moru ukiraga mwana waku kimweducataga tondu horo uyu wa guthomithia ciana ona kirikaniro ha Proverbs 22 verse 6 ugita atiriri train or teach or bring up your child in the way agukura. Fundithia guthomithia, fundithia hakiri, fundithia leke hakiri shekenyite urauga ni atia kumege kanini. Fundithia train ni kunania he skill uramuhe ego train ni kumu equip mwana waku muhe skills icio ari munyinyi. Bring up murehe kuma haria thi hanini kahora nginya akure na uria agiro gukura wega nigetha ria kanene hari ndakora ni agacokera maundu maya ba mwikire atia wa mutrainire. Riu aciari jukumu ni itu turi aciari jereta muciari juge rekei tuwe kamweke gaka tubundithie mwana itu kuma aciarwo tumunyitirire tumurere uguo wega akimenyaga wega na uru aikuranaga mawega na mauru. Tondu horo wa ukurana ri muciari wakwa anyonia gukurana ati unginyita mwaki ni ukuhia, ugigweta kibiriti ni ugucina kindu, unginyua poison ni ugukua, ugimbe kunywa njohi kana kanini ni ukuthuru wi munene. Riu tumutrain kahora wega uguo arafu tuwe kindu kingi tuhetwo ni mwathani. Jukumu itu tuhetwo nene muno ya kurehe kana gituhe mwathani. Ibuku ria Luke on the gospel nshirauga kuma turehe ciana kuri nie lehe ciana hari nie na mutigacigirie kiuku ni kinene muno mutigacikire kihinga kana kihingo reke icuke kuri nie ndi Ngai aciri merete muno gutura ciana cio he Ngai. Ngamira hau ndara tuikirie na kiria gatuma tuikirie hau ri ni atirehe ciana ciothe kuri nie no na cio rero rehe ciana kuri nie eriga guthie he mwathani miaka 40 mithiru. Kugo gwika atia no ari horo wa absentee fathers and mothers no akoro ari horo wa andu megwitwo house girls to ciana ciothe tuire tukinengera airitu awira hatire nginya muciari ucio wa kurehe ciana hari nie uria kirikano kirauga tugwika atia tuguco ni hari turi coka nginya tumenye muciari haria orire na haria mwana turathi nake tugitiganaga nake tabarira ya Kimuri reka tuikirie tucoke kaida gatari kunene.